Gũkoretwo na mathĩna ma thitima kũmenũka menũka mahinda kwa mahinda matũra-inĩ matiganĩte ma Kĩamũmbi na Kiukenda, thĩna ũrĩa ũcũngĩrĩirie thitima gũcoka irĩ na hinya mũingĩ na gũcina nyũmba ĩmwe na macini iria ikoragwo ikĩhũthĩra hinya wa thitima kuma nyũmba itiganĩte matũra-inĩ maya kũhĩa. Hĩndĩ ĩrĩa ndagĩũka nĩma ndagĩkora kũhĩte gũgathira na ngiuma gũkũ gũtiuma na thĩna ona mũnyinyi. No rĩu nĩguo ndagĩcoka kũmenya thutha-inĩ nĩ thitima ciũrire ciacoka ciacoka. He mũndũ haha rũgongo wathima atwĩra mwaki ũrĩa ũcokire gũka thitima ciora uma around 450 na ũcio nĩ mwaki mũingĩ mũno ti ta ũrĩa tũhũthagĩra nyũmba. Nĩ thĩna rĩu ũtũmĩte aikari aya a matũra maya gwĩcũrania gũcenjia na kwanjia kũhũthĩra njĩra ingĩ cia hinya wa thitima thutha wa makaya mao kwaga kũiguo na gũtungatĩrwo. Na nĩkĩo tũreciria kũgarũra maũndũ maya rĩu nĩgetha tume rĩu tuone ũrĩa tũgũteithĩka tondũ thitima thitima nĩ irahora nĩ cia Kenya Power na nĩgetha tũthiĩ kwa mwena wa solar tondũ rĩngĩ ũrauma kũu gwaku ũgĩũka ũtukũ gũtirĩ kĩndũ thitima nĩ ihorire. Aikari aya marauga makoretwo magĩkaĩra rũhonge rwa thitima rwa KPLC kũmacenjeria transformer ĩrĩa ĩmagayagĩra mwaki kuona nĩ kũrĩ mũtugo wa thitima kũra na igĩcoka igakorwo irĩ na hinya wa igũrũ makĩria. Hihi outage o ũrĩa mamenyerete ona maripoterwo kĩndũ thaa ithano nĩguo kũripotetwo ĩtarĩ nyũmba ĩtarĩ ĩrahĩa no tondũ matina take action outage ĩyo ĩthire na mbere na tondũ nyũmba ĩyo ndiuma na mũndũ kwagĩa na kũhĩa kwa nyũmba ĩmwe. Tũkoretwo na thĩna ũyũ wa ihinda ta mĩaka ĩtatũ ũguo, na hingo ciothe moka rĩ, nĩ moigaga nĩ mathondeka na makoiga matikũ hope thĩna ũcio nĩ ũgũka. He hĩndĩ mokire magĩtwĩra nĩ megũka gũcenjia transformer ĩrĩa tũcavaga haha tondũ atĩ nĩyo ĩna thĩna, no matirĩ macenjia ona ũmũthĩ ũyũ. Rĩu marauga wona marĩkĩrĩria gũtara mũigana wa hathara ĩrĩa matũngĩtio nĩ indo ciao gũcinwo nĩ mwaki ũyũ wa thitima, maya gũtĩmĩra igoti-inĩ nĩguo marĩhwo hathara ĩno. Rĩndiũ yuma hau yagamba mũno yahĩa. Haya, fridge kandi nacio rĩu ndaigua ciagamba ndiũĩ kana nĩ kĩhĩire twetereire thitima icoke nĩgetha tũmenye nĩkĩ kĩhĩu. Na street ĩno ti ĩno iki, street ciothe gũtirĩ mũndũ ũtarakaya. Kwa ũndũ ũcio hathara niĩ ndigũtarajiagĩra gũkorwo ndĩna hathara, ndigũtarajiagĩra atĩ ndirĩ na mũciĩ. Thaa ici ndirĩ na mũciĩ, ndirĩ na nguo cia gwĩkĩra, ciana taguo, mũtumia taguo, rĩu koguo magĩrĩirwo nĩ matũrĩhe. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma kaũntĩ-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki.